Also, the flower, that's your game. Wait. Sawa. Shiba, shiba. Rĩu mweri ũyũ twĩna holiday camp ya junior golfers. Tũrenda kwĩra aciari tũrehere ciana icio ũke tũcire nawe ũrĩa mangĩtuĩka akwambĩrĩria mũthako ũyũ wa golf. Ndũkamake na indo iria magũtũmĩra. Woka gũkũ obici ya captain ĩna mĩkwanjo ya golf ya ciana gũtũmĩra na ũke nĩ tũgũcira tũmenye ũrĩa tũngĩteithania ciana ciaku ciambĩrĩrie kũhũra golf irĩ nini. Kwĩna mentors, kwĩna coaches arĩa magũteithia especially mbeũ nyinyi mahote kũingĩra mĩthako-inĩ ngũrani mahote kweherera maũndũ marĩa mangĩkorwo makĩthũkia mĩtũrĩre yao thairia me idle na mahote gũthondeka healthy lifestyle in terms of gũkorwo na physical exercise.